Mwĩroreri wa Kameme TV, Ngai kũnyita ũgeni mũno mũno makĩria gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha, na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩtagwo Boy wa Rĩkĩratha. Ũmũthĩ akĩrĩ wa mwambĩrĩrio, na ngakĩhoka atĩ ona twĩ hau no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩmenyerera na gwĩkĩra mask yaku na gũgĩthambia moko na gũgĩ keep physical distance, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwĩmenyerera na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Ndakiuga physical distance tondũ tiga social distance, tondũ ĩho no tũrakĩgerera maũndũ maingĩ mũno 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 ma kĩmeciria, nĩ mahinda maritũ. Koguo rĩrĩa ũngĩoya thimũ yaku ũrore mũndũ waku kana ũrore mũrata waku mũterĩga kwĩrĩga-inĩ, just ũmũhũrĩre ũmenye arathiĩ na mbere atĩa. Kaingĩ twendaga o mũndũ wa gũtwarĩria tũgakĩigua tũkĩrĩ sawa, ta ũrĩa tũrakĩarĩrĩria haha thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Kameme TV, na tũkiugaga gũkĩaranĩria nĩ kwendana, ti gũgĩtua cira. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo tũkĩmũrĩka ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩ ngwĩraga kaingĩ, rĩrĩa ũgima waku wa mwĩrĩ wĩ mwega, maũndũ ma mangĩ mothe nĩ ũhotaga gwĩka. Nĩ ũhotaga gũthiĩ biathara yaku kwĩhangia, nĩ ũhotaga gũkĩra, nĩ ũhotaga kũrora arĩa mwendaine na andũ arĩa wendete. Koguo ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩ bata mũno mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ the one and only ndagĩtarĩ Ann Kamuge, tũgũkorwo tũkĩrora ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari, kana kĩrĩa twĩtaga diabetes. Ũrehagwo nĩ kĩ? Nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka? Ũrigitagwo atĩa? Na maũndũ mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka na ndagĩtarĩ gũkũ thĩinĩ wa studio citũ. Koguo ngakwĩra, angĩkorwo kũrĩ kũrĩa mwena wa Facebook Live, nĩ tũgĩkoragwo tũkĩrĩ live ĩmwe kwa ĩmwe, ũgakĩgayana na mũndũ ũcio ũngĩ, ũgeta arata aku, you share, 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 nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya kĩhonia na tũkĩmenya mũrimũ ũyũ mũno mũno makĩria, tũkĩrĩ na ndagĩtarĩ. Na tũgĩgĩthiĩ na mbere, ndĩrenda gũkũmenyithia ciĩgiĩ Ginland Housing Development Company, arĩa rĩu marakĩrugũria project njerũ mwena wa Kĩrĩma Mbogo. Nĩ mburoti cia kwambĩrĩria 200,000, mbeca baribari, na nĩ mũgũnda wĩ handũ hega na nĩ mũirigĩre. Mwena wa Limuru Rwambũri mena mburoti cia 500,000, na onakuo nĩ kũirige. Juja Farm mena mburoti cia 650,000. Na ndeto njega nĩ atĩ Ginland nĩ manyitanĩire na Equity, bengi ya Equity, nĩguo magakũhe mĩeke ya kũrĩhaga na njĩra hũthũ mũno mũno makĩria. Mena namba cia thimũ iria ũngĩhota gũkĩaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ, nacio nĩcio 0742 819 000, 0742 819 000, kana 0724 252 828, 0724 252 828. Obici ciao ũngĩkĩenda gwĩtwara nĩ Gĩthũrai 44, igũrũ wa Lexo petrol station, kana Thika Victory Plaza, ngoroba ya kana, room 408. Nĩ Ginland Housing Development Company, where plots are truly affordable. Na no ũhote gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca, nĩgetha hote woe mbeca icio ũthiĩ ũigithie mũgũnda, kana wandandũre biacara yaku, kana wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na niĩ no Nsizi wa Ng'ethe, thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria we mũhotani wa mbeca ciringi 100,000, kanya ga gũkĩhotanĩra mbeca ciaku ciringi 100,000. Hihi ũrakĩũria nĩ atĩa? Njĩra hũthũ, o thiĩ thĩinĩ wa M-Pesa yaku, wĩkĩre paybill, na nĩ paybill hũthũ mũno mũno makĩria, 5703131, 5703131. Wetio account, andĩka pata. Wetio mbeca, ĩkĩra ciringi 100, 5703131. Wetio account, ĩkĩra pata, mbeca wĩkĩre ciringi 100. Na thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria mbeca ciaku, we mũhotani wa ciringi 100,000. Koguo hanyũka ũgĩke o ũguo. Na nyũmba yaku no ũhote gũkĩgita na mabati me gĩkĩro kĩa igũrũ ma kuma kambuni ya Penta Mabati Factory, kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate, kambuni ĩtongoretie he ũthondeki na wendia wa mabati, ĩkinya ĩkaheo Excellency Awards 2019 2019, ĩta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 he gauge ya 28, na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30. Matihunyũkaga. Mabati nĩ ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated, na mokaga na marangi matigaine. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi gĩaku, na makũrehagĩra harĩa ũrĩ Kenya handũ yarĩma. Na no ũrĩhe deposit ya 50%, icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati maku. Na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ĩkũheaga ũtungata ta ũyũ tiga ya Penta Mabati. Ningĩ no ũrĩhage o kahora o kahora nginya warĩkia kũrĩha mabati maku rĩ, makũrehere. No mahũrĩre thimũ mũthenya wa ũmũthĩ, namba ciao cia thimũ nĩ 0700 883399 kana 0711 88. 3399, 07008833 kana 0711883399. Na nũngĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Koguo kĩaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo na kanya gaku ga gũkĩgita nyũmba yaku na mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Na ngwenda tũkĩrike ĩmwe kwa ĩmwe nginya ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrore ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Ndakũririkania tũkĩrĩ live mwena wa Facebook, gayana na mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka. Twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge. Mũthĩ wĩga nĩ Monday Blues. Monday Blues. Wĩ mwega mũno. Thank you mũno. Ũhoro waku? Ndirĩ na kaũru, no nĩ sis. Twĩrĩgaine gatene. Twĩrĩgaine gatene. No ndona ũrĩ o kuo wega. Oh, nĩ ngatho. Ndera Ngai thank you. Asanti. Yes. No nĩ wakinya o wega? Ndakinya o wega. Nĩ ngatho nĩ gũka. Yes. Ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. All right. Mwĩroreri wa Kameme, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndakũgeithia na gĩtĩo kĩnene. Njuge rĩtwa no ta rĩrĩa ndĩmwĩraga, ndagĩtarĩ Ann Nyokabi wa Kamunge, na ndĩ haha ũmũthĩ kũmũthomithia ũhoro wa mũrimũ ũrĩa twĩtaga diabetes. Hau gatene-inĩ ndamũthomithĩtie ũhoro wa mĩrimũ ta gastritis, arthritis, na ndĩrona mĩrimũ ĩyo no ĩnyitaine na mĩrimũ ĩno ĩngĩ twĩtaga diabetes, na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrenda ndĩmũthomithie what is diabetes, twĩkwĩgirĩria atĩa, tũkũrĩa atĩa, na mwandĩke notes. Karibuni. Moe ibuku na karamu na Yes, karatathi. Mandĩke. Na ndagĩtarĩ, tũkĩrike ĩmwe kwa ĩmwe rĩ, mũrimũ wa diabetes hihi nĩ mũrimũ ũrĩkũ, kana thĩinĩ wa mwĩrĩ mũrimũ ũcio ũkoragwo ũtariĩ atĩa? Okay. Mũrimũ wa diabetes non cis rĩ, tũhane ta gũthoma tũrathoma ũmũthĩ rĩ, nĩ mũrimũ ũrĩa ũkoragwo atĩ cukari nĩ waingĩha thĩinĩ wa njĩra ya thakame. Na ndaria ũhoro wa cukari na gĩthũngũ nĩ ĩrĩa twĩtaga glucose. Rĩu kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria rĩ, glucose ĩno nĩgetha ĩgathiĩ ĩkinye kũrĩa gwĩ thakame rĩ, yumaga kũ? Koguo nĩ ngũmathomithia nĩgetha matuĩke motivated ũmũthĩ, mamenye cukari kũingĩha thĩinĩ wa thakame nĩkĩ. Njuge nĩ ndathomithanĩtie ũrĩa digestive system ĩkoragwo ĩhana. Tũrĩaga irio, na irio ici nĩ ikoragwo i mĩthemba mĩingĩ. Nĩ harĩ iria ciĩtagwo carbohydrates, nĩ harĩ iria ciĩtagwo proteins, nĩ harĩ vitamins. Rĩrĩa warĩa ici iretwo carbohydrates rĩ, na ndaria ũhoro wa carbohydrates na Gĩkũyũ ndĩraria ũhoro wa irio cia white ta ngima, mĩcere, cabaci, ciathiĩ thĩinĩ wa nda yaku nĩ ithĩagwo. Ciathĩo nĩ ituĩkaga, nĩ itũheaga kĩndũ final product ĩtagwo glucose. Na glucose ĩno na Gĩkũyũ nĩyo tũreta cukari. Cukari. Ĩgatuĩka absorbed thĩinĩ wa thakame nĩgetha ĩtuĩke transported kana ĩkuo ĩthiĩ thĩinĩ wa cells. The function ya glucose thĩinĩ wa cells kana thĩinĩ wa koga karĩa kanini mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, karĩa tũreta cell na Gĩthũngũ rĩ, wĩra wako nĩ gũtũhe kĩndũ gĩtagwo energy. Aha, rĩu glucose ĩtũheaga hinya. Energy. Glucose ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkuo towards the cell kana ĩkuo tũrĩ kũrĩa thĩinĩ wa cell nĩ hormone ĩtagwo insulin. Koguo insulin nĩ ndereba, nĩyo ngari ĩrĩa ĩrĩkua cukari ũyũ kuma kũrĩ thakame ĩmĩkinyie harĩ cell. Cells. Angĩkorwo hatirĩ na insulin ya kũigana rĩ, cukari ũyũ nĩ ũrĩtigara thĩinĩ wa thakame, na rĩu hau nĩho tũrĩona high levels of glucose kana cukari ũkaingĩha thĩinĩ wa thakame. Okay? Na no ũrathiĩ kũrĩa, no ũrathiĩ na mbere kũrĩa carbohydrates, koguo cukari ũyũ ũgũthiĩ na mbere kũhayanĩrĩra, kũhayanĩrĩra, ũkaya rĩu gũkorwo wĩ high levels. Nĩwaigua nĩ wakinya kũrĩa nĩgetha ũtũhe kĩndũ gĩtagwo energy. Energy. Ũngĩkorwo wĩ mũingĩ rĩ, mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na mechanism ya kũũnyihia. One nĩ the liver, ini rĩaku rĩstoaga excess glucose nĩgetha hĩndĩ ũrĩkorwo ũtarĩ na cukari ningĩ wa kũigana rĩ, cukari ũrĩa nĩ ũrĩrutwo kana glucose ĩno nĩ ĩrĩrutwo kuma kũrĩ ini. Koguo ini nĩ rĩratuĩka storage ya cukari excess. Number two, excess ĩno nayo ĩngĩkorwo ĩ nyingĩ rĩ, nĩ ĩigagwo thĩinĩ wa muscles. Nona mwĩrĩ nĩ ũĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩnyihĩria cukari thĩinĩ wa thakame. Koguo ũkaigwo thĩinĩ wa muscles, waigwo thĩinĩ wa ini na waigwo thĩinĩ wa muscles. Rĩrĩa ũgĩa na kĩndũ gĩtagwo starvation, ta fasting, ndũrĩte irio ciĩna cukari mũingĩ rĩ, cukari ũrĩa wĩigirwo thĩinĩ wa Ini nĩ ũrĩhũthĩka nĩgetha ũthiĩ into the cells, ũthondeke energy. Energy, okay. Wathira ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa liver rĩ, mwĩrĩ rĩu wanjagia kuoya ũrĩa ũkoragwo wĩ nyama-inĩ, muscles-inĩ. Muscles-inĩ. Alright, rĩu nĩ gũkinyaga handũ o ũrĩa ũrathiĩ wongereire, tondũ nĩ tũrarĩa a lot of carbohydrates, a lot of carbohydrates rĩ, iria ndĩreta irio cia white rĩ, cukari rĩu ũkahayanĩrĩra, ũkahayanĩrĩra, na rĩu concentration yayo thĩinĩ wa thakame ĩgakorwo ĩ igũrũ. Koguo rĩu ona waingĩha nĩ ũkoragwo rĩu nĩ ũigirwo liver na nĩ ũigirwo muscles. Nĩ ũigirwo thĩinĩ wa muscles. Rĩu nĩ ũkĩrire. Rĩu nĩ ũkĩrire, ndũrĩ na kũndũ gwa gũthiĩ, na ũraga kũndũ gwa gũthiĩ tondũ rĩrĩ, insulin ĩrĩa hormone ĩrutagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩta hormone ya gũkua cukari ũyũ into the cell maybe nĩ nini, tondũ insulin nĩyo ndereba. Insulin ĩno ĩrutagwo nĩ mwĩrĩ thĩinĩ wa kĩũga twĩtaga rwariũngũ, na gĩthũngũ tũmĩtaga pancreas. Insulin ĩno no ĩkorwo ĩtarĩ njiganu, tugaga insufficient insulin. Koguo nĩ ngari ciĩ haha irenda gũtwarithio no hatirĩ na ndereba cia kũigana. That's the good example tũngĩheana. Koguo rĩu cukari ũyũ rĩ ũkũingĩha tondũ insulin nĩ insufficient. Rwariũngũ rũrũ no rũrute insulin na ĩkorwo ĩ njiganu, no insulin ĩno ti viable. What do I mean, ti viable? Ndĩrĩ na hinya wa gũkua cukari ũrĩa, no pancreas no ĩmĩrutire. Nĩĩraruta. Rwariũngũ no rũrutire no ti viable. Ndĩrĩ na ta ndereba ndarĩ na Ndereba hinya. ndarĩ na hinya. E hau no nĩ ndereba ũtangĩhota gũtwarithia ngari ĩno. Alright, again, insulin ĩno no ĩkorwo ĩ insensitive. Okay, harĩ kĩndũ gĩtagwo cukari ũyũ tũreta glucose rĩ na insulin, nĩgetha inyitane rĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo binding factor nĩgetha inyitane. So insulin ĩno no ĩkorwo ndĩrĩ na binding factor towards the cell, kũrĩa cell-inĩ ĩ nĩkuo ĩrĩthĩo ĩtũhe energy ĩrĩa twĩtaga ATP. So ũguo nĩguo faultness kana mathĩna maya ma cukari monekaga kumana na kwĩ insulin. Rĩu ndĩrenda tũthomithie mũthikĩrĩria, tũmwĩre atĩrĩrĩ, what are the signs and symptoms, kana nĩ maũndũ marĩkũ angĩkorwo I mean, magĩcũngĩrĩria mamuonia atĩrĩrĩ, na niĩ no ngorwo ngĩthemwo nĩ mũrimũ wa wa cukari. Cukari. Kaũndũ ka mbere maiguaga nĩ kĩndũ gĩtagwo excessive thirst, makanyota mũno. Oh, ũgekora nĩ ũra nĩ nĩ ũranyua ũranyota maĩ mũno kaingĩ. Mũno mũno, ona wanyua maĩ ndũranyotoka, na gĩthũngũ tugaga unquenchable thirst. Thirst. Ona wanyua maĩ ikombe igĩrĩ ithatũ ndũranyotoka, na ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo mouth dryness, kanua gaku gakomagara. Mũndũ anyotaga nĩkĩ? Correlation ya maĩ Ya maĩ kũnyota na kĩ? Haya, rĩrĩa waigua nĩ ũnyotete rĩ, cells cia mwĩrĩ nĩ igĩaga na kĩndũ gĩtagwo dehydration. Dehydration nĩ kwaga maĩ thĩinĩ wa tissues. Na another, nĩgetha hote gũcokia kĩũria kĩu rĩ, nĩ harĩ kaũndũ kangĩ nĩ ndona nĩ wanyua maĩ okorwo nĩ wanyota. Nĩ harĩ kaũndũ kangĩ maiguaga ĩrĩa tugaga gũthuguma maita maingĩ mũno mũno ũtukũ, ti mũthenya, no makorwo magĩthuguma maita maingĩ ũtukũ, na haha nĩho dehydration kana kwaga kwa maĩ gũkagĩra, na nĩkĩo magĩaga na kĩndũ gĩtagwo kũnyota. Now nĩ kĩĩ kĩratũma mathugume maita maingĩ? Hĩndĩ ĩrĩa cukari waingĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩ tũrauga thĩinĩ wa thakame rĩ, cukari ũyũ nĩ ũgeragio rĩu kũrutwo nĩ kidneys, koguo kidneys igatuĩka overworked. Overworked. Koguo rĩu irageria kũruta, na tugaga handũ hothe hena cumbĩ kana cukari rĩ, maĩ nĩ mabuataga. Koguo rĩu maĩ makwanjia kũrutwo kuma kũrĩ tissues magoka thĩinĩ wa kidneys Kidney. nĩgetha mateithĩrĩrie kũruta cukari ũyũ. Koguo hau nĩho makũgĩa excessive thirst na excessive urination, gũthuguma maita mũno maingĩ. Another thing tugaga, cukari thĩinĩ wa thakame is a toxin. Alright, ũratuĩka toxin tondũ rĩu anything toxic to the body kana ĩrathũkia mwĩrĩ rĩ, mũndũ ũyũ anjagia kũigua general fatigue, ũnogete. Nĩ rũcinĩ to ũmũthĩ nĩ tũkĩrire kĩndũ thaa 10, thaa 11, na ũrakomete o thaa 2, ũgũkĩra ũnogereire tondũ cells cia mwĩrĩ nĩ ciagire cukari wa kũigana ũyũ tũreta glucose, koguo itirĩ na energy. Energy. Mwĩrĩ ũcio wothe from head to toe ndũrĩ na Energy. Alright, koguo mũrwaru ũyũ arĩiguaga anogereire, fatigue thĩinĩ wa mwĩrĩ wothe, okay? Koguo rĩu arĩ na tendency ya gũtinda akĩrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua wĩna fatigue, ũiguaga ũkwenda gũtinda ũkĩrĩa ũkĩrĩa mũno mũno. Oh, okay. Another system, I mean, a symptom kana kaũndũ kangĩ mangĩkorwo makiuga makĩigua rĩ, nĩ weight loss, unnecessary, o rĩrĩa twĩtaga unexplained weight loss. Magate kiro within a span of one month. Mũndũ ũyũ ndareka exercise, nĩ ararĩa wega, no kiro ciake nĩ kũnyiha iranyiha, okay? Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, niĩ nĩ ndĩaga irio wega na niĩ ndirĩ na cukari, no nĩ ndĩrate kiro, so what am I supposed to tell them? Njagĩrĩirwo nĩ kũmera atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa warĩa irio rĩ, na cukari ndũnakinya kũrĩa thĩinĩ wa cells rĩ, hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo reverse mechanism. Harĩa mbere nĩ ndĩmerire he glucose ĩigagwo thĩinĩ wa liver. Nĩ ma. Nĩ ndĩmerire he glucose ĩthiaga ĩkaigwo thĩinĩ wa muscles. Muscles, aha. Na rĩrĩa yaigwo thĩinĩ wa muscles, ĩigagwo ta kĩndũ gĩtagwo adipose tissue, maguta. Koguo nao nĩ harĩ na conversion ya glucose, ĩyo ĩtagwo biochemistry, rĩu ĩkanjia kũigwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ta maguta. Koguo nĩkĩo andũ magainaga a lot of weight, nĩ gũkorwo nĩ marĩaga irio ina a lot of starch. Kĩndĩkĩrĩrie hau. Yes, so there is gain of weight tondũ nĩ kũigirwo glucose in form of glycogen kũrĩa thĩinĩ wa muscles, ĩtuĩtwo ta fatty tissue kana ĩrĩa twĩtaga adipose tissue, okay? Rĩu ndauga nĩ magĩaga na weight loss atĩ tondũ gũtirĩ na energy kana tũkũmĩta energy, hinya thĩinĩ hinya wa wa mwĩrĩ mwĩrĩ. Rĩ, mwĩrĩ rĩu ũgĩa na kĩndũ gĩtagwo reverse mechanism. Nyama cia mwĩrĩ rĩu nĩcio ikwanjia kũrĩo. Glucose ĩrĩa ĩigirwo thĩinĩ wa wa mwĩrĩ nĩyo muscle. ĩkwanjia muscles kũrĩo kahora kahora. Koguo rĩu mũrwaru ũyũ akwanjia kũ lose weight pole pole na ndaramenya. Nonsense. Ũria rĩu kĩũria gĩaku. Ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ mĩthemba ya diabetes? Yes. Yeah. Nĩ igana? Nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya diabetes, no mũthĩ ngwenja twarie ũhoro wa mĩthemba ĩrĩ. At least ũmũthĩ nĩ ta introduction tũreka. Diabetes tugaga gwĩ diabetes type 1 na kwĩ diabetes type 2. Diabetes type 1 nĩ ĩrĩa ĩnyitaga ciana mũno mũno. O ciana ni Ciana nini, juvenile. Tugaga age ĩyo ya 20 and below rĩ, tũmĩtaga juvenile, nĩ tondũ nĩ mwana mũnini. Now type 1 ũkoragwo mwĩrĩ ũyũ ndũra produce insulin at all. Koguo rĩu twĩkaga treatment na kĩndũ gĩtagwo injections iria cia insulin. Kana again, harĩa nĩ ngugĩte insulin no ĩkorwo ĩgĩproducwo, no insulin ĩno nĩ gĩthayo, gũtirĩ ũndũ ĩngĩruta thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo rĩu treatment ya type 1 kaingĩ maheagwo insulin, ndawa ĩrĩa ĩtagwo insulin ya gwĩtheca. Nayo type 2 nĩ ĩrĩa ĩnyitaga adults ta niĩ nawe. Ũratũire wĩ mwega, ũrarĩ ndũrarĩ cukari, but he age ũgũkinya ũgagĩa mũrimũ ũyũ wa cukari. Ĩyo nĩyo ĩtagwo type Type 2. 2. Na most of the time ĩthondekagwo na ndawa na nĩ ĩthiaga ĩgakũrĩra, tondũ andũ aingĩ mathiaga thibitarĩ mataramenya nĩ cukari menaguo. Mũndũ athiĩ tondũ nĩ ararĩo nĩ kĩongo, nĩ aranogerera, athiĩ athimwo test ya mathugumo kana ya thakame, akoneka nĩ cukari wĩ igũrũ. So type 2 diabetes, the very common harĩ andũ agima, yes. Okay. Mũroreri wa Kameme TV, tũgĩthiĩte na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Ann Kamunge. Tũraria ciĩgiĩ diabetes mũthenya wa ũmũthĩ, na mũrimũ ũyũ nĩ agĩtũtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga ũke, na nĩ atũtarĩria atĩ kũrĩa thĩinĩ wa nda citũ irio ciarĩkia gũthĩo nĩ harĩ na ndereba wĩtagwo insulin ũtwaraga cukari ũcio ũkaũtwara thĩinĩ wa mwĩrĩ, thĩinĩ wa thakame. Na oho na cukari waku ũngĩkorwo wĩ mũingĩ, nĩ ũigagwo thĩinĩ wa liver na thĩinĩ wa muscle ciaku. Na nĩ agũtarire maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria, na ndagĩkwĩra tũkĩrĩ live mwena wa Facebook page itũ. Koguo kĩrĩ hau rĩ, gayana na mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma na ũkĩoe karamu na karatathi. Na tũgĩthiĩ na mbere, ndĩrenda gũkũririkania atĩ cikĩhanda thaa 3 nĩ gũkorwo ngĩgĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩaku kĩa mbeca iria ũgũkorwo ũhotanĩire ciringi 100,000 mbeca baribari. Koguo nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Thiĩ wĩhũre thĩinĩ wa paybill yaku, wĩkĩre 570 5703131, account name wĩkĩre Jaza, ciringi wĩkĩre 100, 5703131, wĩkĩre account name Pata, ũcoke wĩkĩre mbeca ciringi igana. 100, na niĩ Nonsizi wa Ng'ethe ngorwo ngĩkũnengereria mbeca iria ũgũkorwo wĩhotanĩire ciringi 100,000 mbeca baribari, nĩgetha ũikare wĩ mũndũ wĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca mande ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũkorwo ngĩkũnengeria cihanda thaa 3, koguo hanyũka wĩke oro ũguo. Ngakũmenyithia ciĩgiĩ Olpajeta Ridge Nanyuki, nĩ project ya Safaricom Investment Cooperative. Ĩno nĩ project ĩrigicĩirio nĩ estates ta Mount Kenya Wildlife Estate na Sweetwater Tented Camp, na ĩriganĩtie na Olpajeta Conservancy. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩaka holiday homes, mĩciĩ ya kũritaĩra, mahoteli na ma cottages na maũndũ mangĩ maingĩ ũngĩgĩka kũu. 8 acre ũrenderio na bei ya thĩ ya mwanya ya ciringi 249,000, na nĩ gũkĩrĩ kũrĩha o kahora o kahora. Nĩ gũthondeke wega, kwĩna kĩhingo na bara cia thĩinĩ na thitima ikĩrĩ o kuo. No waranĩrie na Olpajeta Ridge Nanyuki mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera namba yao ya thimũ, nĩyo 0729121212, namba hũthũ mũno mũno, 07291212, kana ũtũme kiugo Nanyuki kũrĩ SMS namba nĩyo 23953. Wandĩke kiugo Nanyuki ũtũme kũrĩ 23953 wĩgĩre broti ũmũthĩ thĩinĩ wa Olpajeta Ridge Nanyuki kuma Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice. Na kwa ihinda rĩrĩ, mwĩroreri wa Kameme TV, ngwenda niĩ na ndagĩtarĩ tũkĩambe tũkunde tũmaĩ tũikirie kahinda gatarĩ kĩraihu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ diabetes. Ndũkae kũnyegera mũtambo, nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Foi wa Rĩkĩratha gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Tũgũcokeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV.